Agocwo nitukumũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Ithuĩ tũrĩ gũkũ na arĩa tũgĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra kũgera nenda-inĩ, mũigue harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ mbere ya Mwathani. Rekei tũhoe. Nĩtwenyihia mbere yaku Mũrungu Mwene Hinya Wothe, twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrehire nyũmba-inĩ yaku, na nĩ ũkoretwo tũmenyereire Mwathani kuma rĩrĩa twĩrĩgĩte haha mĩhang'o-inĩ itũ yothe Mwathani, ũgatũgitĩra Mwathani, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa, ũgatũmenyerera kinya ngoro citũ Mwathani, ũgatuĩka twĩna kĩrĩgĩrĩro na watũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũgĩe na kahinda nja-inĩ ciaku. Gĩtwamũkĩre Mwathani, ũrathime ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ Mwathani, tume haha tũrathimĩtwo nĩwe Mwathani, na Mwathani tũiyũrĩirwo nĩ wega waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ ona mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩ arĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie, o tũturie ndu kana tũikare thĩ tũgĩka ũguo. Ithe witũ wa tene na tene, ũũmbi waku wothe nĩ ũinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa Mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ ritũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ tohera na ndũgatũtarĩre mehia maitũ, tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atũoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Tũrũgame. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũikare thĩ nĩgetha tuge tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, Danieli 1 kwambĩrĩria kamũhari ga 8 nginya ga 17. Danieli 1 kwambĩrĩria kamũhari ga 8 nginya ga 17 nĩ kwambĩrĩria gũthoma. No rĩrĩ, Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndegwĩthahia na irio na ndibei ĩyo ya mũthamaki, na akĩũria mũrori ũcio wa anene etĩkĩrio ndakae gwĩthahia na ũndũ wa kũrĩa irio icio. Nake Ngai nĩ atũmĩte Danieli etĩkĩrĩke na aiguĩrwo tha nĩ mũnene ũcio. No mũnene ũcio akĩĩra Danieli atĩrĩ,
Nĩndĩretigĩra mũthamaki mwathi wakwa ũrĩa ũtuĩte kĩrĩa mũrĩheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Angĩmuona mũrĩ ahĩnju gũkĩra anake arĩa angĩ a rika rĩanyu-rĩ, angiuga nĩkĩ gĩtũmĩte? Hĩndĩ ĩyo mũthamaki no anengithie mũtwe nĩ ũndũ wanyu. Danieli agĩcoka akĩarĩria mũrangĩri ũrĩa wahetwo wĩra nĩ mũrori wa anene arĩa angĩ wa kũrora Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha amba ũgerie ndungata ciaku handũ ha mĩthenya 10. Ndũgatũhe kĩndũ o nakĩ tiga o nyeni cia kũrĩa na maĩ ma kũnyua. Matukũ macio mathira ũcoke ũtũroranie na anake acio angĩ marĩaga irio icio cia mũthamaki, na thutha ũcio ũcoke gwĩka ndungata ciaku o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio agĩtĩkĩra ũhoro ũcio nake akĩmageria matukũ macio 10. Matukũ macio 10 mathira-rĩ, mothiũ mao makĩonekana magĩrĩte na magatunguha gũkĩra anake acio angĩ marĩaga irio cia mũthamaki. Nĩ ũndũ ũcio mũrangĩri akĩeheria irio ciao iria ciarĩ njega mũno na ndibei ĩrĩa marĩ manyuage, na agĩcoka kũmaheaga o nyeni tu handũ ha irio icio. Na rĩrĩ, Ngai nĩaheire anake acio ana ũmenyo na ũtaũku wa maandĩko ma mĩthemba yothe na wĩruti wa maũndũ. Nake Danieli nĩataũkagĩrwo nĩ cioneki na iroto cia mĩthemba yothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
Tumahurira ruhiri rungi magoca mwathani wega. Reke riu turugame na iguru. Niguo tunyitanire na Kristiano a thĩ yothe na aria mathiĩte mbere itu tumbure mohoro maria twitikitie na ciugo cia wĩtĩkio wa atumwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoya-inĩ mũkũheo, matha-inĩ mũkuona, ringa ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire. Rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ indo cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, na ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩrũirwo nĩ riri waku. Tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kiumia wa 11 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũhoe tũrĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ, nĩ
nĩ ũhonagia mĩrimũ itũ o ũndũ ũmwe na wonje witũ. Tũteithie tũrũ tũmenye Jesũ o ta ũrĩa atariĩ, na atĩ rĩrĩa tũkũmũrĩa na tũkũmũnyua tũmenyage kũna atĩ tũrĩ a muoyo wa tene na tene. Amen. Tũrĩkie na kũhoya ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũheithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Macio mothe twakuhoya ungĩenda ũtũhingĩrie, ndigũgwatha tũgũgwatha, nĩwe no waku. Mwathani agocwo. No tuikare thĩ rĩu tũkĩharĩria gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Mweri ũyũ wenana tũkoretwo tũkĩarĩrio na tũkĩruta maũndũ megiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ, tũkĩambĩrĩria na ũhoro wa ũgima wa meciria maitũ, na nĩ twarĩirio maũndũ maingĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri ũcio. No ũmũthĩ tũrarĩkĩrĩria na kũmenya ũhoro wa mĩrĩre itũ, indo iria tũrĩaga na ũrĩa ikoragwo ikĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha hekarũ ya Jehova arĩyo mĩĩrĩ itũ ĩikare na hinya na yagĩrĩire ta ũrĩa Ngai endete. Ũmũthĩ nĩ tũrĩ arathime nĩ tondũ twĩna ageni matũcereire kuma kaũntĩ ya Mũrang'a, arĩa megũtũteithia na ũhoro wa ũhoro ũcio ndagweta wa mĩrĩre, nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra marutaga. Na twĩna Purity nĩ gũkorwo agĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũcio ndagweta, arehetwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ Sam, tũmwĩtaga Susam, kwambĩrĩria na rĩa mũico but 1 + 1 = 1 in these circumstances. So Susam, thank you nĩ gũtũrehera ageni aya. Nĩgetha tũkinye hau tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgĩe na hĩndĩ ya kũgoca Mwathani, nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Praise team, karibuni. No tũrũgamage mangĩgakinya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ mwĩharĩirie kũgoca? Kabisa. Hũra rũhĩ tũthiĩ. With
gutari kanja ati mwira ndungiriganirwo ni gucoka haha na ni tondu wa gutukua meri o mugwanja hitukite na thiku 23 cia mweri wa kanana akaretwo ari Ngai hamwe na ithuĩ kũndũ twambatĩte na tũgaikũrũka irĩma no Ngai akoretwo arĩ mũtugi akoretwo atwaranĩte hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra kũmwĩra nĩ wega ĩtĩkĩra kũmwĩra ndũngĩriganĩrwo nĩ gũcoka haha ĩtĩkĩra kũmwĩra atwarane hamwe nawe ona mĩeri ĩyo ĩtigarĩte ya mwaka ũyũ wa 2026 ĩtĩkĩra gũkua bamĩrĩ yaku ona ihinda rĩrĩ tũreharĩria ũndũ wa andũ a ciana gũcoka thukuru tũtĩkĩra kũmwĩra atwarane hamwe nao tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa kũmagitĩra na kũmarĩithia na gũkorwo arĩ hamwe nao angĩ mamo megũcoka matonete ũgwati tondũ wa kũmahiga athi na mbere na kũmahiga magĩcokaga thukuru-inĩ etĩkĩra gũtwarana hamwe nao ona biacara citũ na bamĩrĩ citũ ona bũrũri na kanitha witũ tũkĩmwĩre tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ wega nĩtũragũtĩĩa Mwathani nĩtũrathathaia rĩtwa rĩaku mĩaraho ĩno tũgĩkwĩra atĩ we gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ũkoretwo ũrĩ mwega no ũkoretwo ũrĩ mwagĩrĩru ũkoretwo Mwathani ũtũkuĩte no tũranĩte hamwe na ithuĩ nĩtũragũtĩĩa Mwathani we worship nĩtũragũtĩĩa ĩtĩkĩra kũmwĩra akwa ũrĩa icoki rĩrĩ mwĩre akwa ũrĩa icoki rĩrĩa rĩkũnogetie icoki rĩa ndwari icoki rĩa mĩrimũ icoki rĩa mĩrigo ũkuĩte thĩinĩ wa ngoro yaku ĩtĩkĩra kũmwĩra akwaũre ũratwĩra atĩ ũkai kũrĩ niĩ ithuĩ mũkuĩte mĩrigo mĩritũ nĩegũtuĩka wa gũtũhurũkia mwĩre akũhurũkie ũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ mwĩre akũhurũkie mwĩre akwaũre icoki rĩrĩ rĩa ruo rĩa mĩnoga icoki rĩothe ũtĩtĩkĩte icoki rĩrĩ nĩrĩranogia chaura mĩrigo ciande ĩmũritũĩre mũrikĩra makinya makwa na rĩnyone no gĩkona kũrukere ndakuhoyoka chaura icoki rĩrĩ
hinya wothe kuhithwo hariwe mwathani kwaurwo mĩrigo nĩwe kũmũrĩkĩrwo njĩra nĩwe mwathani makinya maitũ mwathani marwathĩrĩrio nĩwe twakeneana harĩwe mwathani nĩgetha ngoro citũ na meciria maitũ marĩrio nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ mwarĩ wa ithe witũ Purity Gĩtonga agĩũka gũtwarĩria ũhoro ũrĩa mũharĩrĩirie naguo Ngai mwega reke ngoro citũ mwathani cikorwo ciĩhingũku mwathani na meciria maitũ makorwo mahingũrĩtwo nĩwe mwathani nĩgetha twamũkĩre kĩrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ tũngũre mwathani no mũrathime twagũtĩa na twagũkumia we nĩwe wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ tawe mwathani twĩ ndungata ciaku twetereire kumana kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen tũhũrĩre Jesũ rũhĩ thengio mũno gĩkundi kĩa ũini nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega itekũrĩa marĩgu nĩngwenda kũnyita ũgeni mwarĩ wa ithe witũ Daktari Susan ũke nĩgetha twarithie na mbere hau hangĩ tumpigie makofi anapokuja tumuhe microphone please tupatie microphone karibu sana Mwathani agocwo tũracokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkoretwo na mweri wa kwaria ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ no mũthĩ nĩrĩo tũrarĩkĩrĩria na medical camps nĩ mwacerera medical camps na no megũkorwo kuo nginya twarĩkia service ĩno no tũrenda kwamba kwarĩrio ũhoro wa mĩrĩre kana nutrition na ũrĩa ĩriganĩtie na ũgima mwega wa mwĩrĩ koguo twĩna nutritionist kuma Murang'a County Government erĩ me harĩa tenti-inĩ makĩmweterera twarĩkia service mũmacerere no tũkwenda ku welcome Purity Gĩtonga oke atwarĩrie karibu sana Purity God is good. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe nĩ niĩ ndetwo guo Purity Gĩtonga. Wĩra wakwa ngoragwo ndĩ mtaalamu kana mũthomithia wa lishe bora. I'm a nutritionist. Ndutaga wĩra Murang'a Referral Hospital as the in charge of nutrition services. Kana kũrũgamĩrĩra department ĩyo ya lishe bora. Na ndimwe nĩ practice nĩ njĩkaga practice privately ngona arĩa marenda kuoneka arĩa matarĩ arwaru matarĩ thibitarĩ ngamona at a personal level na ngeka kĩndũ twĩtaga community outreach kana ũguo tũkĩte gũkũ kũrĩ andũ matũũra-inĩ kanitha-inĩ kana harĩa andũ mangĩkorwo manyitanĩire nĩguo tũmathomithie ũhoro wa nutrition tondũ tũbatiĩ kũmenya kana kũrora ũgima witũ wa mwĩrĩ tutarwarĩte nĩma koguo nĩ ngũtukania Gĩthũngũ hanini na Gĩkũyũ tondũ maandishi kana indo iria tũraharĩrĩtie na lugha ĩyo ya Gĩthũngũ no ngĩhota kwaria Gĩkũyũ o wega nĩ tũranyitana Gĩkũyũ gĩakwa nĩ kĩa Nyĩrĩ koguo tũgũthiĩ tũkĩiguanaga o kahora koguo nyuma service ya mbere na ya kerĩ na rĩu ĩno na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ kana good health in relation to nutrition kana lishe bora kana ũrĩa ũrarĩa rĩ ũtwaranaga atĩa na ũgima waku wa mwĩrĩ. Is nutrition important? Ũrĩa ũrarĩa nĩ ũtwaranaga na ũrĩa ũikarĩte mwĩrĩ? Ndũtwaranaga? Nĩ ũtwaranaga. Mĩrĩre yaku kana ũrĩa ũrarĩa nĩ ĩtwaranaga na ũgima mwega wa mwĩrĩ waku. Tugaga maisha ma mũndũ mambagia ha? Maisha ma mũndũ mambagia at conception. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ afomwo nda-inĩ ya nyina. Hau nĩho maisha maku kuma mambirie. Throughout hĩndĩ ĩyo nyina mwana mũritũ, mwana aciarwo, mwana arerwo, hau agĩgakinya gũtuĩka mũndũ mũgima, akinye mũndũ nĩ agĩa ciana kana nĩ akũra, rĩu nĩ akũra biũ, kinya akinyie mĩaka ĩrĩa Ngai amũhete ona akorwo nĩ 100 kana ona makĩria. Tũtirona andũ marakĩria kinya mĩaka 100. Koguo how you feed kana your nutrition kuma thaa iria nda kana we wafomirwo nda-inĩ ya mami wanyu hau niho nutrition yaku yambagia. So tũngĩambĩrĩria na harĩa mũndũ aform
what do we say, at conception, nyina mwana ũyũ rĩ, kana mwana ũyũ tũrenda arĩ ndarĩ akwambĩrĩria maica ha, nyina akĩmũgĩa rĩ kana akĩgĩa nda ĩyo rĩ, mwĩrĩ wake wahanaga atĩa, arĩ na thakame ya kũigana, kiro ciake cikarĩte atĩa, ũgima wake wa mwĩrĩ warĩ atĩa, pressure yake yarĩ nomo kana ndĩarĩ nomo. Tondũ nĩ tũrona thikũ ici kwĩna wambatĩri kana kuongerereka kwa mĩrimũ ĩno tũreta lifestyle diseases, mĩrimũ ĩrĩa ĩrarehwo nĩ ũrĩa tũreka atĩa, ũrĩa tũraikara. Koguo nĩguo mũndũ agĩe kana kana agĩe na mwana healthy, no nginya ambĩrĩrie maica make atanagĩa nda rĩo, nake araikarĩte atĩa, before conception arĩ atĩa. So nĩ njũĩ the other services ciuma na the other generation, nĩ tuma na service ya tene ya andũ arĩa young, tũkamera na nĩ inyuĩ rĩu aciari, who are the decision makers at home, nĩ amadecidaga kana maugaga nĩkĩ gĩkũrugwo mũciĩ ũcio, nĩkĩ gĩkũrĩo, nĩkĩ andũ arĩa a nyũmba ĩyo makũrĩa, wĩ mũtumia rĩ, mũthuri waku akũrĩa kĩ, ĩti ithuĩ andũ arĩa akũrũ nĩo madecidagĩra arĩa anini. To ingĩinũka mũciĩ tini ngũthiĩ kuga gwitũ kĩrĩa gĩkũrugwo, mwene kũu ĩtiwe ũkuga gũkũ gũkũrĩo mũkimo, gũkũ gũkũrĩo ngima, gũkũ gũkũrĩo matunda fulani. Koguo rĩ, decision ya mũndũ ya kĩrĩa gĩkũrĩo nĩ abatiĩ kũmĩrora mũno, arore amenye nyũmba ĩno ĩna andũ tofauti, ĩna mwana mũnini, mwana wa mĩaka 5, no okorwo nĩ gacũcũ, no okorwo nĩ ndota, mwana ũyũ rĩ akũrĩa kĩ, mũndũ ũyũ wĩ cukuru, school going children, tũmetaga older children, tũkĩdeal na maũndũ ma health, mwana nĩ akĩria mĩaka 5 kinya akinyie 18 years, that is an older child, an adolescent, akũrĩa kĩ, mwĩrĩ wake nĩkĩ ũrabatara, tondũ twĩna aciari haha rĩ, mwana hĩndĩ no arahingĩte rĩ, ũramũheaga kĩ, wauma rũcinĩ nĩ wathiĩ wĩra rĩ, aya matigwo mũciĩ makũrĩa kĩ, kana ugaga nĩ ndatiga igana hau ĩ, gĩrai mũgate, ndatiga igana hau ĩ, gĩrai soda, nĩ ndatiga 200 hau ĩ, gĩrai kanyama, you see. Koguo decision ya andũ arĩa agima nĩyo influencaga kĩ, aya nini, na indo iria wamenyeria kũhe mũndũ ũyũ mũnini, akũra amenyerete kĩndũ kĩu, ona agimara kĩndũ kĩu no kĩa kenda gũkĩ, nĩ kĩa kenda gũtũmĩra. So hĩndĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ Dr. Susan akini-inform, and I want to thank the Anglican Church and specifically Canon Wanyoike for reaching out, tondũ tũrenda gũthomithia andũ hĩndĩ ĩrĩa kĩ, matarĩ arwaru. So the habits you form at home, tugaga atĩa, kamenyeri nĩ kĩ, kũmenyera ũndũ nĩ kuga atĩa, a habit is a disease, si ndio, kamenyeri nĩ mũrimũ. If you get used to eating healthy foods, even when you get your own house, you are likely to make the same decisions. The food you cook at home is influenced by culture, it's influenced by traditions. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ auma mũciĩ, rĩu mwana nĩ auma mũciĩ, nĩ athiĩ college, nĩ kuma hau rĩu mũndũ ũcio nĩ auma mũciĩ, amekaga decision ĩrĩkũ kũrĩa athiĩ, hĩndĩ ĩno college, arĩ Kenyatta University, arĩ JKUAT, arĩ kũrĩa kũngĩ, amekaga decision ĩrĩkũ ya mĩrĩre yake, amekaga decision kũringana na ũrĩa arerirwo, athiĩ gwa cũcũ wao rĩ, aheagwo kĩ, athiĩ cukuru rĩ, akaririkana gwa cũcũ nĩtũrĩaga kĩ, tũrĩaga ndũma, nĩguo gwa cũcũ nĩtũrĩaga ngwacĩ, no mwana ũrĩa ũmenyeretio kwao mũciĩ o mũthenya nĩ mũgate, ona eikaria nĩ agathiĩ thoko agũre ngwacĩ, nĩ agathiĩ thoko agũre ndũma. Kwĩ ciana some age below that, the other generation tũramĩta Gen Z, matoyo na gĩkwa nĩkĩ. Is it true? Do you know I am? Kwĩna andũ matoĩ gĩkwa nĩkĩ, kwĩna andũ matoĩ mwanga nĩkĩ, no angĩkorwo athiĩ kwa nyina kana gwa cũcũ wao nĩ aheagwo kĩndũ kĩu, nĩ akũmenyera. As much as we have maũndũ mangĩ tugaga ta preference, kĩndũ kĩrĩa mũndũ endete kũrĩa, the first point is mũndũ ũcio kana mwana ũcio wamũheire kĩ. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ agimara, nĩ akinya stage ĩno rĩu tũrauga middle age, mwana nĩ aneneha, nĩ ongithio wega, nĩ aneneha, mahitaji make ma mwĩrĩ rĩ nĩ marĩkũ, mwana ũrĩa wĩ high school, wĩ college, akũrĩa kĩ, advice agwatia mũciĩ kwao mekaga atĩa. Koguo hĩndĩ ĩno mũndũ arakũra kuma mwana, mwĩrĩ ũthiaga wĩna matigani ma mabataro make. The nutrition needs are different. Mwana ũrĩa mũnini etikũraiha araraiha na ihenya, ũyũ rĩu wakinya middle age rĩu nĩ araihĩte akaiganĩra, nĩguo no ena mahitaji marĩkũ, nĩ arabatara kwambĩrĩria family, arĩ mwanake kana e mũirĩtu kana ona e mũthuri kana e mũtumia, mwĩrĩ wake hĩndĩ ĩyo arĩ that stage tũmĩtaga the reproductive stage, nĩ mahitaji marĩkũ enamo.
Mũndũ ũcio angĩkorwo no mũgate kana no indo ici sweetened drinks, kweri mwĩrĩ wake nĩ ũgũkorwo wĩ mwega? Hau nĩho rĩu mathĩna maraingĩha. Na njuge tondũ tũrutaga wĩra kwa thirikari, nĩ kwarĩ na survey yekirwo in 2022. Tũmĩtaga Kenya Demographic Health Survey. Yonanĩtie atĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩratũthĩnia mũno Central Kenya, kana Nyeri, Murang'a, Thika kana Kiambu, nĩ mĩrimũ ya mĩikarĩre, lifestyle diseases. Mĩrimũ ĩrĩa ĩroraga andũ aingĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ mĩrimũ ĩno tũreta lifestyle diseases. Mũndũ arwara cukari kana diabetes, ĩkagĩa na other complications. Ĩkarehe thĩna wa ngoro, ĩkarehe thĩna wa higo, mũndũ ũcio agakua nĩ agatuĩka ũragirwo nĩ cukari, no nĩ complications cia kĩ? Cia cukari. Mũrimũ ũrĩa ũngĩ na nĩguo the main cause of death in the world, cardiovascular diseases, kana mĩrimũ ĩrarirĩti na kĩ? Na ngoro. Ũkaigua mũndũ ararĩ nyũmba akĩũa waru-ĩ, no kũgwa aragũire, arakorwo kĩ? Akuĩte. Mũtiguĩte ikuũ ta icio? Mũndũ ararĩ nyũmba-ĩ, agĩthiĩ bafu-rĩ, ara collapse, arakua. Andũ matiga speculate, nĩ kũrogwo kĩ? Athiĩ kwa postmortem, ĩkonania nĩ mũrimũ wa kĩ? Wa ngoro. Koguo the reason we do community outreach, kana gũthiĩ gũthomithia andũ, nĩguo mamenye gũikara wega, hĩndĩ ĩyo matarĩ kĩ? Arwaru, kana kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩno. So ũrĩa ũrafeed, kana the nutrition you practice at home affects your health. Ũngĩkorwo nyũmba nĩ irio ici ciĩna cukari mũingĩ, ciĩna maguta maingĩ, mwĩrĩ waku ndũgũthiĩ ũkĩnenehaga. Waneneha kana watuĩka obese, you are increasing the risk kana kuongerera thĩna ũyũ wa kũgĩa kĩ? Mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa higo, mũrimũ wa ngoro. Nayo nĩyo mĩrimũ ĩrĩa ĩratũthĩnia mũno. So tũtanadili na mĩrimũ ĩrĩa tũtangĩhota kwĩjiepusha. Ta rĩu ndũngĩjiepusha malaria, ũngĩkorwo handũ hena malaria-rĩ, no ũrũmwo nĩ rwagĩ. Yes, nĩ kũrĩ na net and others, no ũkorwo mũrimũ ta ũcio no ũgũkore. You can't do much about prevention. Ũngĩthiĩ ũcemanie na ta rĩu bacteria kana virus cia mũrimũ ta wa pneumonia, bacteria cia TB, no wĩkore nĩ ũrwarĩte mũrimũ ta wa kĩ? Wa TB, ona ũgeretie kũrĩa wega na maũndũ macio mangĩ. No mĩrimũ ĩno ya lifestyle nĩ mĩrimũ kĩ? Ũngĩ-prevent, they are preventable diseases. Harĩ ĩrĩa tugaga, no ũremwo mũno kĩ? Kwĩgirĩrĩria. Mũrimũ wĩ rĩera-inĩ ta hĩndĩ ĩno kwagĩa COVID, nĩ twahotire kwĩgirĩrĩria kweri? Tutiahotaga. Ona twekĩra mask no kũrĩ na risk ya kĩ? Kũrwara mũrimũ ũcio. No mĩrimũ ĩno ya lifestyle, no tũmĩnyihanyihie, tũngĩrora ũrĩa tũreka atĩa? Ũrĩa tũrarĩa. So our feeding should be able to give us good health. Mbere ya mĩrimũ ĩno, ĩtarahota kĩ? Kwĩgirĩrĩka. Nĩ sawa sawa? So toma stage ya mũndũ rĩrĩa arakũra kana hĩndĩ ĩyo ara stage ya reproductive, aragĩa ciana, mũthuri na mũtumia, diet yao ĩbatiĩ kũrorwo makĩria hĩndĩ ĩyo, tondũ the outcome kana mwana ũrĩa makũgĩa nĩ agũkorwo affected nĩ ũrĩa we ararĩa. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ akũra, you are past the reproductive stage, above 55, mũndũ ũcio abatiĩ kũrĩa atĩa? The elderly. So service ĩyo yathira nĩ ngũgwetete ũhoro wa taking care of the elderly, kana tũmetaga geriatrics. Mũndũ ũcio nĩ above 65 years, rĩu ĩyo nĩ post retirement, warĩ mwarimũ nĩ waritaire, hĩndĩ ĩno warĩ mwarimũ warĩ active, nĩguo? Nĩ wokĩraga ũkoya kabagi, ũgathiĩ handũ magũrũ, ona akorwo ndũgũthiĩ magũrũ ũthiĩ na ngari, ũgũtinda ũrĩ active na ciana kana na arutwo, nĩguo? So what happens post retirement? How active is your lifestyle? Maisha maku nĩ active kweri? Nĩ ũgũkorwo wĩ very busy? Aca, ũgũkorwo rĩngĩ ũrĩ na ĩrĩa twĩtaga sedentary lifestyle, kana maisha matarĩ na kwĩgũmĩra kũnene, nĩguo? So hĩndĩ ĩyo ũbatiĩ kwĩrora atĩa? Number one, the feeding. Diet yaku ĩkorwo ĩrĩ njega. Tugaga ngurubu cia irio ikoragwo 10. Ndiũ kana mũndũ wa mbica nĩ agwĩkĩra ngurubu ĩyo ya irio. The food groups. Food groups yonanagia ikundi cia irio iria mũndũ wothe. Thank you. Ndiũ kana mbica nĩ kũneneha. The food groups iria mũndũ abatiĩ kũrĩa ikoragwo 10. We no longer talk about balanced diet. Tondũ tuga balanced diet, he mũndũ ũgũtũra arĩte irio mĩthemba ĩno 3. Karĩa ngima, karĩa matharũ na kĩndũ kĩngĩ kĩmwe. Arĩa mendete mboco makarĩa mboco kana njahĩ, arĩa mendete nyama makarĩa kĩ? Nyama. No irio nĩ mĩthemba mĩingĩ. So the first food group tũmĩtaga nĩ the source of starches kana carbohydrate, na nĩ irio iria iheaga mwĩrĩ hinya. Irio icio batiĩ kũrĩa kũringana na wĩra ũrĩa ũraruta.
So if you're not very active, starch ndibati gukorwo ĩ nyingĩ. Ngima ĩrĩa ũrarĩa, mũcere ũrĩa ũrarĩa, ngwacĩ iria ũrarĩa, mũgate, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrotwarana na kĩna wĩra. Mũndũ ũraruta wĩra mũritũ ta wĩra wako ware mwako, mũndũ ũcio no arĩe ngima nyingĩ, no nĩ akũneneha mwĩrĩ? Aca, tondũ mwĩrĩ wake no ũratũmĩra hinya ũrĩkũ? Hinya ũrĩa ũheanĩtwo nĩ irio ici. So the first group, icio tweta grain and grain products and tubers. Grains nĩ icio mbembe, mũhĩa, mwere, ngano, indo icio ciretwo grains and grain products, tondũ mbembe no ũrĩe ciĩ gĩtheri, nĩguo? Na no ũthĩe ũtuĩke mũtu ũruge ngima, na no ĩthĩo ĩruge ũcũrũ. So indo icio, irio iria ciĩ hau harĩ indo icio, mainly starch. Na ũngĩrora mainly they are white. Ngano yathĩo nĩ white, mũtu wa ngima, ndũma, ngwacĩ, icio ciothe. So hau mũndũ rĩrĩa aracagũra irio iria kũrĩa, abatiĩ gũcagũra indo tofauti. Ti o mũthenya nĩ chapo, ti o mũthenya nĩ ngima, ti o mũthenya nĩ mũcere, ti o mũthenya nĩ waru, nĩguo? Njũĩ Gĩkũyũ nĩtwendete waru mũno. So ũgacenjania. Kũrĩ andũ mendete mũkimo, atĩ ndĩaka mũkimo ka waru na marigũ na njahĩ. O mũthenya o icio, ũbatiĩ ũcenjie. Group ya kerĩ, tũciĩtaga legumes and pulses and lentils. Nĩ indo ta mboco, njahĩ, njũgũ, ndengũ, kamande, indo ciĩ nyũmũ. So indo icio citũheaga some protein na no irĩ na starch. Koguo rĩrĩa warĩa njahĩ, wĩnaga protein na bado wĩna starch. Nĩkĩo mũndũ no arĩe njahĩ na tũboga na igue nĩ araikara ahũnĩte. Tondũ hena starch, nĩ ĩrakũhe energy na henaga protein. So indo icio rĩ, nĩ njũĩ as we age, digestion rĩmwe nĩ ĩrehaga thĩna. Tondũ the slowing down kana mwĩrĩ waku metabolism nĩ ĩcokete thĩ kidogo. Indo icio rĩrĩa irarugwo, tũgeragie tũkacirinda. Akorwo nĩ ũraruga njahĩ rũciũ, tiga gũcithambia ũguo ciumire thoko, ũcigĩrĩire hau. Cirinde even if it's overnight, na maĩ macio tũite. Nĩguo kina mama? Tũtikamenyere atĩ tũkĩruga njahĩ, ũracithambia ũigĩrĩire mwaki-inĩ, ona mboco taguo. One, they also have a lot of pesticides. Dawa ici ciĩkĩragwo kũnina mbũca na indo ta icio. Wathambia ita maĩ. Koguo rĩmwe irritation ya kana nda yaku kũgĩa thĩna ũrĩte indo ici, ti kĩndũ kĩu kĩũru. Nĩ tugaga nĩ ikoragwo na indo twĩtaga anti-nutrients. Nĩ irĩ indo twĩtaga phytates, oxalates, na warinda nĩ cieheraga. Twĩ hamwe? Na indo icio twarinda maĩ macio ti thubu, maitwo. Ndũra lose protein nĩ gũcirinda. Ũkũruci gĩko, ũruci icio twĩta phytates, ũruci icio twĩta pesticides kana dawa ici cia kũingata mbũca na indo ta icio, na kĩndũ kĩu kĩhũthĩ kĩhote kũhĩa na ihenya. So mboco, ndengũ, kamande, njahĩ tũmenyere gũcirinda na gũita maĩ. Na tũtikarie ũhoro wa gwĩkĩra karati. Aca. Twarie ũhoro wa kũrinda na gũita kĩ? Na gũita maĩ. The next category ya irio nĩ nuts and seeds. Icio community itũ ndĩendete mũno kũrĩa njũgũ karanga, kũrĩ ingĩ ciĩtagwo flax seeds, chia seeds and all. Na hĩndĩ tũrarĩa indo ici, they should be roasted. Cirugwo hanini. Tondũ rĩrĩa warĩa mbegũ ĩthondeketwo ĩkĩ atĩa? Ĩmere, nĩguo? A seed is supposed to germinate. Koguo ngĩmĩrĩa ĩrĩ raw na ndũnamĩrinda na ndũnamĩruga, ĩgũthiĩ hetũkĩte nda yaku yumĩte. Nĩ yagũteithia? Ndĩnagũteithia. Koguo rĩrĩa njũgũ irarĩo nĩ cirugwo. Ona akorwo gũthĩe ĩtuĩke peanut butter, no njũgũ ĩkorwo ĩrĩ kĩ? Ĩrĩ cooked. Sawa? The next category ya irio, rĩu already nĩ tũthiĩte category ithatũ. Flesh foods kana nyama. Indo ta nyama ya ng'ombe, ya mbũri, ya ngũkũ, ya thamaki, tũkarĩa. Nyama to protein tũheaga, ĩkorwo na tũmaguta, harĩ atumia nĩ ĩratũteithia, ona athuri gũthondeka kĩ? Gũthondeka thakame. Koguo rĩrĩa mũndũ arerwo HB yake kana thakame yake ĩ thĩ, ti gũthĩa matunda mĩthemba ũkauga nĩ wongerera thakame. When the HB is low, tugaga wongerere kĩ? The iron content. Ndũngĩona iron he matunda. Twĩ hamwe? Na nĩkĩo tũrathomithia. Tondũ ingĩtua kũũria kĩũria, nĩ kĩĩ kĩngĩteithia mũndũ ũyũ athondeke thakame? Kana nĩ relatives, kana nĩ mũrwaru mwenyewe, othe maugaga kĩ? Kũrĩa matunda. Koguo nĩ ũrĩe nyama ya red meat. It's the main source of iron. So hĩndĩ ĩyo warĩa nyama nĩ ũkũgĩa na protein, ũkũgĩa na tũmaguta, ihĩndĩ-inĩ nĩ ũkuonaga calcium, na nĩ ũgũthondeka thakame. The next category is eggs. Itumbĩ rĩigĩtwo rĩrĩ iki nĩkĩ? It is a superfood. Itumbĩ rĩna indo nyingĩ mũno, including selenium and other minerals. Tũthiĩ ũguo harĩ na iria tũreta dark green vegetables, nĩ mahuti
na nĩ cia green. Indo ta spinach, thũkũma, kana matharũ, terere, managu, icio ciothe traditional vegetables, ciothe ciko category iki. Kwĩna vegetables ingĩ ti cia green na ci mahuti. Cabbage, lettuce, mboga ya kawaida, biriganya, karati ciothe. Then hena red and yellow fruits and vegetables, nĩ matunda na nĩ vegetable na nĩ either nĩ ya yellow kana nĩ ya red. Cigĩtwo category ĩyo nĩkĩ? Tondũ cithiaga cikongerera immunity. They are good sources of vitamin A. Koguo ngĩrora o irio he kĩndũ irahe mwĩrĩ. So hĩndĩ ya mũndũ arĩa marenge na ũngĩarĩa melon, almost they are getting similar nutrients. Na icio nĩcio citeithagia mwĩrĩ waku gũkorwo na kĩ? Na immunity. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte, ũguo tugire mwĩrĩ ũrathiĩ ũgĩslowaga down maũndũ. Ona immunity ya mũndũ ũcio ĩkorwo ĩgĩcoka kĩ? Ĩgĩcoka thĩ. Koguo mũndũ ũcio abatiĩ kũrĩa kĩndũ gĩkũ boost kana gĩkuongerera immunity yake. The other two categories iciugaga other fruits and other vegetables. Koguo matunda maya mangĩ mothe me hau. Avocado kana makondobia, mananathi, machungwa mothe me hau. Koguo tuga hĩndĩ ũrarĩa matunda, especially the elderly, nĩ makoragwo na iria tugaga food aversions and preferences. Nĩ mendaga irio imwe mũno na ingĩ makamena mũno. Koguo mũndũ ũyũ ũraikara na mũndũ mũkũrũ nĩ kũmũririkania to kĩndũ kĩmwe abatiĩ kĩ? Kũrĩa. Nĩ njũĩ twĩna andũ either we nĩwe wĩheaga irio kana ũheagwo nĩ andũ aku kana ũrĩa ũrakũrora. So kwĩririkania gũtirĩ irio atĩ ũngĩrĩa kĩndũ kĩmwe gĩkorwo nĩ kĩrakũhe kĩ? Indo ciothe mwĩrĩ waku ũrabatara. Atĩ niĩ nyendaga o tũcahĩ, niĩ nyendaga o kamũkimo, niĩ nyendaga o ngima ya iria, aca. Nĩ gũtukania. O mũthenya mũndũ mũgima abatiĩ kũrĩa harĩ ikundi icio at least 5. Ũrĩ na ikundi 5 nĩ kuga atĩa? 5. Ũngĩkorwo ũrĩte ngima na kanyama kana na itumbĩ na matharũ, icio iti group 3. Ũcoke ũrĩ itunda tuge nĩ warĩa melon, ĩndũ arĩ itunda rĩrĩ harĩa ha red and yellow. Ũcoke ũrĩ itunda rĩngĩ, ũrĩe avocado. Icio nĩ group cigana? 5. Ũngĩkorwo ũrĩte ngima, spinach na mboco, icio nĩ group cigana? 3. Nĩguo kĩroko korwo nĩ ũkũnyuĩte cai na itumbĩ, hau hena almost 5 tondũ nĩ wanyua kinya iria. No harĩ iria le moment wekĩra majani, iria rĩu he indo ikwaga kũingĩra mwĩrĩ kĩ? Wega. Koguo akorwo nĩ iria rĩrĩ iria kana rĩrĩ yogurt kana rĩrĩ mala. Nĩ twanyitana hau? So how do you improve your health or wellness? Kana we mũkũrũ, kana we mũndũ young, kana we mwana, kana we youth. Number 1 is healthy eating. Kũrĩa irio at least group cigana? 5. Na nĩ gũtukania. We say you have to eat variety. Ti atĩ o mũthenya ũrĩa kĩndũ kĩmwe. Gwĩ kũndũ mũciĩ sapa ciothe nĩ ngima. Nĩguo? Sapa yothe kũu ũngĩthiĩ nĩ ngima. Ũbatiĩ ũmũthĩ waruga ngima, rũciũ chapo, mũthenya ũcio ũngĩ ndũma, kĩndũ kĩngĩ. Breakfast gwĩ kũndũ o mũthenya breakfast nĩ kĩ? Nĩ mũgate. Nĩguo? Especially ta arutwo me cukuru. Nĩ maheagwo kĩndũ kĩngĩ. Nĩ tũbatiĩ kũrora population kana andũ arĩa twĩ nao rĩ maikaraga kũ, marĩaga irio kũ. Cukuru breakfast yothe nĩ mũgate. Mwana ũcio ena option ya variety? Ndarĩ. Akoe boarding school ndarĩ. No lunch nĩ agũkĩrĩa another starch, nĩ akũrĩa rĩngĩ mũcere kana gĩtheri. No iracenjia. Even if it is starch, ti ya ngano o mũthenya. Atĩ ranji ningĩ nĩ chapo, ngano, sapa no chapo kana mũgate. Arĩa mũgate breakfast, lunch rĩngĩ akũrĩa gĩtheri, sapa rĩngĩ arĩa ngima. Nĩguo? Mũndũ angĩruga mũcere na waru rĩ, ena food group cigana? Mũcere na waru. Food group nĩ cigana? Nĩ 2. Nĩ 2 kana nĩ 1? Mũcere na waru ciothe ciĩkĩ? Harĩ starch. Ĩni. Koguo hĩndĩ twaruga nĩ njũĩ mistakes kana common mistakes iria twĩkaga. Also, kwĩna mũndũ kuga hena gĩtũngũrũ na hena nyanya. We also look at the quantity. Ũngĩthondeka ta rĩu kachumbari kena nyanya ta 2 na gatũngũrũ, you can substantiate that. Uge nĩ arĩire kabol gake ga kachumbari. No rĩu gĩtũngũrũ kĩmwe kĩrugĩire andũ 5 andũ acio no mauge nĩ marĩte vegetable? Atĩ hauma na gĩtũngũrũ hau. No mauge nĩ marĩte vegetable? Aca. So ona angĩkorwo arugĩte karati 2 na irio icio irarĩo nĩ andũ 5, nĩ arĩte red and yellow fruit and vegetables? The quantity is too small. Sawa.
koguo rĩrĩa mũndũ aruga mũcere na waru ena food group ĩno ĩmwe, no angĩkorwo nĩ arugire to spinach kando ekĩra almost like half a bowl in the plate, ĩyo nĩ no tũmĩte ena vegetable, koguo agũkorwo na food group cigana 2. Arĩte mũcere wĩna waru nĩ food group ĩmwe, ongerera spinach nĩ food group cigana 2. Angĩcoka ekĩre avocado rĩ, no nĩ tũrarora also economic status. Kwĩna arĩa mena kabeca kangĩhota kũgũra tũindo extra ta nyama, hena mũndũ rĩngĩ ũgũ-strain. But we say it is about choices. No wage kũhota kũgũra nyama kilo 1, no ũgũre kanyama kanini, nĩguo? Especially andũ arĩa matarĩ rĩngĩ if you in the household mũtirĩ aingĩ. And I'm sure in the urban setups ti andũ aingĩ marĩ atĩ nyũmba ĩmwe nĩ andũ aingĩ. If you don't have money for a kilo of meat, which is almost trading at 900, 900 has almost 2 trays of egg, nĩguo? Na matumbĩ rĩ, family ng'ima mũndũ nĩ akũhota kũrĩa matumbĩ merĩ. It's also a protein. So mĩrĩre nĩ ũndũ ũmwe wa gũkorwo tũkĩrora health itũ. Ũndũ wa kerĩ is exercise kana physical activity. Exercise nĩ ĩrĩkũ mũndũ mũkũrũ angĩka? Nĩ akũhota gũteng'era? Mũndũ mũkũrũ? Nĩ atĩ angĩka mama? No, a walk. Is it possible to walk? Na turauga it is brisk walking. Ũngĩthiĩ uge ndathiĩ taũni, mũndũ ũcio nĩ ara-walk, nĩ areka exercise. Ũguo ndĩra-walk. Is that exercise? No, angĩ-walk, kũrĩ na ena hinya, a-walk na ihenya, that is termed as exercise. No nĩ tũĩ with age, advancement of age, no arĩmwo nĩ kũ-walk very fast. No mũndũ young, walking ni hiyo brisk walking. Kũ-walk na haraka, sawa sawa. Wa-walk na haraka nĩ ũgũthithina na ngoro yaku nĩ ũkũigua yahũra na ihenya kidogo. So if you're panting and you're sweating, you are exercising. No rĩu aya akũrũ no maremwo nĩ kũ-walk that fast, but even that slow walking is okay. Gũkĩra gũikara kĩ? Handũ hamwe. Niĩ njikaraga oro haha nyũmba ndithiaga handũ. Ĩtiguo twĩkaga twakũra? Njikaraga ndaikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩakwa, hena gĩtĩ gĩkoragwo kĩu nĩ kĩa mami, kĩu nĩ gĩa cũcũ. Ndaumaga hau. Mwĩrĩ waku nĩ ũkũnyitana na ũremwo nĩ kĩ? Nĩ gũikara wĩ healthy. Koguo ona akorwo nĩ gũthiĩ walk ĩyo twauga ya kahora, ona nĩ njega gũkĩra gũikara kĩ? Handũ hamwe. So there is diet, there is the role of diet kana role kana ya kĩrĩa irio igwĩka gũkorwo gĩkũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Number 2 is physical activity. Andũ arĩa young na mena hinya, they can run, they can walk, they can jog, they can swim, no matubĩre, no mateng'ere, no meke mĩthako o yothe, ona gũthaka football, gũthaka volleyball, the ball games, na no meke other exercises. Ona in the internet mũndũ nĩ athiaga agekĩra nyũmba. Ndũkauge ndũrĩ na mbeca cia gym. Even in the house mũndũ nĩ ekĩra ka video, you copy. Kuko na exercise nyingĩ kinya cia lifting of weights and all that. No rĩu mũndũ mũkũrũ no aremwo nĩ kĩ? Nĩ kũ lift weights. No ahote kũ walk. Na aremwo nĩ kũ walk, no aheo mũkwanjũ, enyitĩrĩre athiĩ o kahora kahora. Especially people who are taking care of the very elderly. Matigaikarage o handũ hamwe atĩ mũndũ ũcio atwaragĩrwo ũcũrũ arĩ ũrĩrĩ. Agatwarĩrwo karia arĩ ũrĩrĩ. Akagarũrwo agaikara ũrĩrĩ. Ona kuma ũrĩrĩ gũthiĩ hau nja, no kwega kĩrĩ kũrĩ kĩ gũteithĩrĩria organs ciake cikorwo ci active. Ĩtiguo tũrenda dignified living. Ũngĩrora mbica ĩyo kana nĩ yaumĩra wega, mũtirona hau he andũ akũrũ. So when you're aging, kana nĩ wakũra rĩu stage ĩyo ya that age ũrona mbica-inĩ ĩyo, hena maũndũ ma-slowaga down mwĩrĩ-inĩ. Gũthĩa kwa irio gũtithĩkaga ta ũrĩa mwana wa high school angĩthĩa irio. Koguo nĩ makoragwo na complaints cia kĩ? Irio ndiraigua igĩthĩo. Nĩguo? Ndĩracigua cirĩ o haha. So one of the ways to help kana ya gũteithĩrĩria nĩ mũndũ ũcio akorwo mobile. Akorwo akiuma harĩa arĩ. Mobility to gũteng'era. Ona gũthiĩ kũu kahora, ona kumio njote riũa agĩcokagio. Gũkĩra gũikara kĩ? Akomete. Ona yo ngĩrĩ ũikare tu nĩ warĩa nĩ wakoma. Digestion ndĩgũkorwo ĩ njega. Number 2, nĩ maluzaga kĩndũ tugaga muscles and bone mass. Mwĩrĩ to ũrathiĩ ũkũrĩte. Koguo maũndũ marĩa mahotaga gwĩka kũ-lift kĩndũ, gũkua mĩrigo, gũgũthiĩ gũgĩthiaga atĩa? Gũgĩthiaga thĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ maremagwo nĩ kũnyua maĩ. Nĩ manyotaga? Andũ arĩa akũrũ manyotaga gacai. Cai ti kũnyota. Kũnyota nĩ kũnyota maĩ. So the hormone ĩrĩa ĩtũmaga mwĩrĩ waku wende kũnyua maĩ ĩthiaga ĩgĩcokaga kĩ? Ĩcokaga thĩ. Koguo nĩ wega kwĩririkania ũgĩkũra atĩ nĩ ũrabatara kĩ?
mai ndukauge ni ndinyotaga muhe gacai ni ndi sawa tondu ni njui ni turuaga muno na andu akuru kinya uria urarora mundu mukuru hau ha mai andu ni maruaga muno koguo mukaririkania cucu ucio kana guka ucio ati kana ukeririkania mwiri wakwa ni urabatara ki mai ndungithambia mwiri kana kuruta giko na ki na cai kana ucuru kana thubu niguo koguo mai na maheo mai ki mai warm ni hakoragwo na kiria tugaga immunity ya mundu ucio ni cokete thi koguo angikona kironda ni gikaraga kuhona angikona homa ni guikara kuhona koguo ni go keep tukimuboostaga hari irio iria ni tutanjire indo iria ki ira boost immunity ni kuri aria makoragwo ringi ena murimu arari naguo wa lifestyle they are managing lifestyle diseases ena cukari ena pressure ena dawa cia maitho it's called polypharmacy mundu ucio ena dawa nyingi akiuma hari ndagitari wa dawa akauma na kabagi kena dawa nyingi so dawa ici ni iko na side effects koguo some of the side effects ni itumaga mate appetite kuira ngoro koguo we na uria mwinake kana your caregiver uka understand ati mundu uyu riria na dawa ici ri cina side effects ni ira strain higo ni ira strain ini ria mundu uyu ndarahota guthia irio na gucitumira uria mundu ungi angika atia angitumira so ungirora maundu macio mothe ma mundu uyu ni akura mwiri nduraruta wira uria ubataire digestion ni thi bone mass na maso kinya cia kuruta wira ucio ithiete thi they ask for understanding no nawe ucio urakurora onawe ukamuhe ki understanding wero nywe mai ri ndukarakare ati riu uritindo ukiningiriria mai na ndirenda itiguo twikaga uritindo ukinjira nywe mai na ndinyotie uritindo ukiningiriria mai ni mega na no nginya unywe niguo mathambie ki ona dawa icio uranywa ri niwe mwire ndurabatara dawa ta irio dawa ni cia guthondeka murimu koguo ni agubatara kunywa mai kana unywe mai niguo mwire waku ki uthio githambagia uhoro wa riria mundu akura kana wakinya stage iyo ya ni uraremwo ni kuria ni uraremwo ni guthie muno ni uraremwo ni kunywa mai what you need is self motivation and support from family members kana caregivers. What does the caregiver do? Who takes care of the caregiver? Mundu ucio ararora mundu mukuru kana mundu murwaru, who takes care of them? So we go to the other part. Tugire hena diet, hena physical activity, na hena wellness, mental wellness. Hedera mundu atuika overwhelmed. What do you do? Do you shout? Do you withdraw? Hena mundu wainuka gukora ndarariria andu. Agwikwa ati ucio nake. Si anatafutiwa njia ya kujua vile atasuluhisha hizi shida. So wellness is how you live. Are you happy? What do you do when you're stressed? Do you walk? Do you shout? Do you scream? Do you hate people? Do you go to church? Of course, there is the spiritual well-being, which ndio maana tunakuja kwa kanisa, tunasikiza, tugathie mwaki, ewe getago jumuiya and all those other. Also being in a community. At least here, we are safe. In Africa or in Kenya, ona mundu akura ikaraga ki? Ona family. Enako umaju andu mathiaga ku? Matwarago in homes. Is it the best? Is it the best approach? Maybe it's a swalanyeti, si ndio? Yes. Swalanyeti ni, is it the best? But psychologists tell us that when you put people in institutions, including children, mwana agatigwo ni nyina agatwarwo children's home, it does not affect the brain positively. It affects them negatively. So even the elderly, that's not the best. The best is wakae tu na ile environment walikuwa mezoea. They go there and they become delirious. They start losing memory faster than when they are at home. Ona emotion akafuri gake gakuuga mburi ĩrĩ haha eragwo ĩrĩ ho nĩyo hetwo na hau kĩanda no na mburi nĩ yarĩirwo tene. They stay active and they stay mentally healthy for longer than when they are put in institutions. Sawa sawa. So even as a community, as a church, ona ithuĩ tukauma kanitha-inĩ mũfuasi witũ ũrĩa wakũra aremererwo nĩ gũka kanitha tukamũcerera agathomerwo kiugo oro hau mũciĩ oguo ndũĩ nĩ hakinyaga handũ mũndũ akaremererwo kinya nĩ gũthiĩ kanitha-inĩ. But they shouldn't lose the social fabric ile walikuwa wamezoea.
Kama alikuwa na mama rafiki yake na huyo rafiki anatembea, huyo rafiki anamtembelea. So they become active to remember things that they are used to see people they are used to. Gukira woyo utwaro kundu uikare na andu utari wa meet, utari wona, ona umena mathina no korwo ndararia ni agire dementia na maundu ta macio. So hederia uraria wega, it also delays these aging factors. Kwena mundu ukuraga na miaka igana no araririkana andu akiothe niguo. No araririkana athomeire ku. Na hena mundu ena 70 something, mwiri wake ugakorwo ni ura inathofika haraka. So how you feed also affects even that late your age, sunset years. So tuanze na pale mtoto alikuwa kwa mimba, amekuwa teenager, amefika wakati wa kupata watoto ama middle age, reproductive age. For women, definitely we lose. All the time we are losing. In teenage, girls are losing. Si ni kweli? Amepata mimba, amejifungua mtoto wa kwanza, amemnyonyesha, amepata wa pili. So you can imagine with successive births, what's happening to the body of a woman? They are losing more. So makorare ni amainamaga, ni athurikana ni atumia. Wale wengi wanainama ni kina nani? It's women, because they have lost a lot of calcium. Kwa hii pregnancy, kwa hii kunyonyesha, the bones become weak, they curve. Ni kweli. So if you want to live longer, more healthy, be even productive even in old age. Hena modo giona, akwena niende na miaka 85. No, she looks very young. Sindio? So feeding well is part of it. Living a healthy life. If at all you are eating well, how kupata lifestyle diseases? Even in old age, you look strong and you're healthy. Kuna mtu anakuanga tu healthy, hadi dakika ya mwisho analala tu. Na kuna mtu alianza safari ya hospitali mapema. Na ni kwa ile tulisema lifestyle diseases. Kuna ile safari ya hospitali na ile magonjwa ambayo hungeweza kuzuia. Murimu ile utangihota kwijikinga. No mirimu ino uge control na diet, no control na exercise. Mirore muno. So najua kuna pia wale wanasema this disease, cancer and all that. Cancer has been classified by World Health Organization as a lifestyle disease. Cancer is a lifestyle disease currently. Murimu wa cancer uratwarana na nikituraria, nikikire environment. Irio iria turaria cikurite ku. Ciena chemicals. Irio iria turaria cigikinya metha-ini ituri ihana atia. So tugaga in the food system, if it is not safe, it is not food. Some of the food we are eating is poison. Ni kweli. Kindu kiroraga njogu ri, nayo he mundu kingika mundu atia. The body is trying to fight, the liver is trying to do away with the toxins, but it's not able to. Eventually, the whole system ya tumbo inabadilika, kunakuwa na vidonda haziponi, zinaenda hivyo hadi zinakuwa cancer. So, tugaga, if you reduce the time and the distance from the food production to the table, the safer the food. Ungihota kunyihia distance ya hari irio irauma kinya igukinyire, the safer the food. Irio iria wekuriirio kauma hau njo gatua nyenire. Ndowe mai maria witiriirie. Nyeni ugurire thoko Marigiti. Owe ciumite ku? Ciumite Kisii. Owe cikuirwo na ngari irakuite ki last week? No kwera kuite fertilizer? No kwera kuite other pesticides? Igigakinya metha-ini ri ithambiri atia? So the lesser the distance, ungikwa watu avocado hau nja kana watu irigo kuma mugunda-ini gwaku, that banana is safer than irigo riria toy haria riumire. Nduwe rikurire ku? Matunda mamwe turaria. I know there are people who love these imported fruits. Urona grapes from Egypt, from South Africa. Kwena modo ajeri, I do a test. I will not mention the fruit. Kaniambia hiyo tunda ichukue uiweke hapo tu kwa nyumba without preservation. Usiweke kwa fridge, hata usioshe. 1 month later the fruit will still be the same. How safe is that food? Ogetu yebe mugunda gwaku urigirire hau ririre no nina wiki imo ritathukite. So the moment food stays for so long without going bad is already an indicator that kwena chemicals cia preserve. Ni kweli? I want you to try an apple. Just buy 1 apple. I have not said where. And put it without preserving it anywhere in the house. Just open air. Si uko na ile stand ya matunda mama. Uyire itunda riu hau rikare mweri mugima. Ujire kana nire kufutha.
Even now, the tomatoes, somebody said they left their tomatoes for almost 3 weeks and they put it on social media. Nyanya. Unaona ile unanunua, unaguza hivi inatoka Hoyt, iko na a lot of pesticides. Unaiweka hapo. Nunua ile, chuna ile umepanda kwa shamba, uone kama itamaliza wiki kama imeiva, kama haijaoza. So some of those things ni sisi tuanze kupractice. Buy and eat fruits that you know zimetoka hapa tu kwa shamba. Maembe wacha kuchukua ile imported. Chukua ile imetoka kwa shamba, even the local market. Kuliko ile unaona inakaa very yellow, very red, na ungimeiga hau iraikara wiki ngima na tirathuka. Nyeni taguo. If you buy spinach, by the second day they start withering. Even if you put them in the fridge, zinapata hiyo chilling injury, zinaharibika. Ingine inakaa tu fresh. Haitani yellow. Si unajiuliza kwa nini haiozi? Akoro ndirachenjia rangi ndiratuika soft, hiyo withering. Si nakwambia kuna kitu. Yeah, if you buy beans today, bosho, no ikara nayo nyumba, mweri mugima ndurona mbusha. Nema? Ni kweli? So what has been added to the beans, to the dengu, to the kamande? Onogithie supermarket uge uthimira kamande, ni hako mbusha. So sometimes the pests are indicator that there is no pesticide there. So which one is safe? Area ina mbusha kana area tari? The one with the pests means there is no pesticide to kill the pest, which may be the safer one. Yes? Yes. So the shorter the distance from the production to consumption, the better for you. Equally, on a doa akuru kana doa ria twi muci na twi wira. Tutige kuiga indo muno cieke stored. Ate we warugire bosho or the first week of August, tha ici ciri o fridge. Na nicio muraria. How safe is the food when it is stored for so long? Kenya Power ni horirie thitima thiku igire. De Kenya ngima thitima cirorite. No bosho ciaku irio freezer no ugaciruga. Si upike ile kidogo tu ya kukuliwa leo na kesho. Kesho kuto upike tunjahe. Siku hiyo ingine kitu ingine. So when we have a variety of foods, we do our exercises, we bask. It is good to see the sun and experience the sun. And we have our mental health, our wellness checked. We will live longer, more healthy. Hatutaingilia mambo ya wagonjwa because for us in hospitals, we deal with disease. And I can tell you for certain, if you ask Dr. Susan how many drugs she dispenses in our pharmacy on lifestyle diseases is higher than other infectious diseases. Hii mambo ya gastritis, kila mara niko na acid, niko na reflux, niko na nini. Why? All those problems can be controlled if we maintain hygiene at home, we eat healthy foods, tunajua mahali chakula imetoka, we won't have even those problems. Tunasema tuko na ulcers, tuko na acid, watoto wako shule waandikiwe special diet. Na special diet ya mtoto ni kukula viazi na cabbage, mchele na cabbage. Na ni teenage girl. Are they getting any iron from cabbage? By the lack of iron for young people, it affects brain development. So hiyo hesabu mwalimu atafunza, afanye tuition, ulipe remedio na msichana wako hesabu chini. Wacha akule hiyo maharagwe. Wacha akule maharagwe. Na ikiwezekana you supplement kama kweli kuna shida, kuna chakula hawezi kutumia. So when it comes to disease and other issues, that's a different approach. Pengine muwe na swali, nafikiri nimeelezea mengi niliyotarajia kuongea. If there's a question, I can take a few, I answer them as we continue with the service. Mundu wina kiuria no tuhe microphone turia ciuria kimwe kana igiri nigetha turikie gicunji kiu no twambe tuhurire Purity ruhi. Thank you so much. Then mundu na kiuria guoko arehero microphone orie kiuria. Marigo meru kana meru. Orie kana mena. Marigo. In the 10 food groups, marigo There meha. were some other questions there. Some other questions. Nichukue zote then nitajibu. Swali yangu, I would like you to clarify hapo penye
chia seeds, umesema those things with the nuts and then the rest, they're supposed to be roasted, but I don't think that we need to roast chia seeds. Roast or We also soaked? roast? Soaking. Yeah, soaking. Yeah, I think you could have maybe that one for the generation to understand that it's not roasting, so that wasiende wachukue some seeds that are very nutritious and can be of help, waende ones I could roast and then they kill the benefit of it. So a clarification of soaking and roasting would have been maybe good. Thank you. Thank you, Daktari. No atuhingura biũ ũmũthĩ. Thank you, we acknowledge your effort. No nyende kũũria atĩrĩrĩ, difference between complex carbohydrates na simple carbohydrates. He kiuria kĩngĩ ona akorwo no gĩkorwo gĩake gĩa njanjo ĩrĩa twathacirwo yake ya COVID, gũtuĩkaga no nĩ kũkĩigua yarĩ genetically aka modified na ratuĩka nĩ ratũ affect mũno. No tũhũthĩre gĩthomo kĩu gĩaku gĩa nutrition tondũ irio nĩ natural, tuone kana hihi no ĩtũcokie raini. No nĩ woni wakwa, ti atĩ nĩ kuuga nĩ ũndũ wonekete. No tũngĩka atĩa nĩgetha rĩngĩ tũkĩhũthĩre njĩra ya nutrition kana gũkĩruta nyamũ icio tondũ nĩ tũraigua ta iratũ affect thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kĩahota kuoneka kĩ controversy, no nĩ ũrĩa ndĩrataũkĩrwo. Woria GMO. About GMO. He kĩndũ wagweta hau mũico. Please repeat. Ndakuga atĩrĩrĩ, kwĩna njiguaga GMO nĩ ũrĩa ũreka GMO kĩndũ noguo gĩtuĩkaga diluted nutrition wise. Na no kĩo ngũkũragia, what is the difference between complex carbohydrate and simple carbohydrates? Ta rĩu njiguaga karati yarĩ ndiũ kana yarĩ ya purple na rĩu nĩ ya rangi ũngĩ kũringana na ũrĩa ĩkĩtwo GMO maita maingĩ. No tũhote kuona kĩrĩa origin yayo ya indo icio. Thank you. Yes, mine is simple. First is to appreciate our speaker. It was actually perfect as far as I am concerned. I'm a pharmacist like Dr. Susan, so I'm speaking from my heart that is presented very good knowledge from nutrition to medical to everything. We appreciate you very much. Mine is a simple question about the distance and the preservatives we see in the food. There is this packed milk. You put it on the table, I think it never goes bad. So what would you advise? Naona ni kama maswali yameisha. Thank you. So I will start with the first question on bananas. There was a question on bananas. Marigo. Marigo tuma-classify gako. One, when it is ripe, marigo memeru tuma-classify hari other fruits. Tondũ mena madini maingĩ, mena potassium and others, minerals, na bado marĩ na gacukari. Nikiona mũndũ ena thĩna ta wa higo nĩeragwo anyihanyihie marigo tondũ mena kĩ? Potassium kana mineral ĩyo ĩ nyingĩ. Meru, marigo ma green maya tũrugaga kana plantain tũmataraga he starch. That was the question on classification harĩa tũgwĩkĩra marigo. Koguo me meru, it's a fruit. Marĩ methĩ, it's a starch. Sawa sawa. Kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma kĩa GMO, genetically modified foods. Irio ciĩka the seed kana symposium iria tũthiĩte gũthomithio ũhoro wa genetically modified food nĩ andũ a agriculture matwĩrĩte the seed is made better. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wauga harĩ na kĩndũ kĩarĩ na rangi fulani thaa ici nĩ gĩcenjetie. Toe for example ngwaci. Nĩma? Ngwaci tene ciarĩ cia rangi ũrĩkũ? Wa white. Iria ciarĩ nyingĩ. No thaa ici kwĩna purple, sweet potatoes, kwĩna kĩ? Yellow.
koguo hena character kana nguga kindu kioyagwo hari kindu kina red gigekirwo hari seed ya ngwaci igatuika rangi ucio. So we are getting the beta carotene, the vitamin A, ringi kuma gwi karati kana kwi nyanya igekirwo ki seed ino. So githomo kiria nie thiete gikonie GMO kiratwira the seed is made better. The seed is made better kana product yo yoka after ku modify ndingi modify guthii kuthuka thukia. Koguo turoya kindu kiega hari giki tugekira hari ino. Tene hoho ciakoragwo tuho size iria nene, no riu tungioya a character in maybe another fruit or a vegetable inenehe in size. So genetically modified foods andu aria mari kefis kou maundu ma ngirigaca kana kou the seed formulation companies mageragia kuoya kindu gia guthonda thondeka. Tuoye mbembe kindu kiria common, mbembe cia tene ringi waigua ni kwagia kamurimu ka armyworm kana ka pest gakaria mbembe ciothe igeka atia igathira. Tukoya product armyworm uyo kana kindu kiu gitariaga tugekira heki he mbembe. Koguo nyamu yo mbembe yo yakura itwikite modified ugakora ni ra withstand harsh weathers. Hena mbembe ringi yakura na mieri ita okidiu ngirigaca mbembe ikuraga na how long, tukona a seed kana product irakura na ki na time nini kana na mai manini. So githomo kiria tuhetwo ni ati the genetically modified food ni guthondeka irathondeka ki mbegu iyo ikorwo ina character kana undu mugeni mwegega gukira the original. So that is what tumefunzwa. As much as I'm not an expert in agriculture. Yes. Ni hari kiuria kingi gwetire kia simple and complex carbohydrate. Hindi ria waria kindu giathii gitwarite cukari mwiri-ini, the simplest sugar is glucose. Yeah? Kindu kiu waria giathii kihete mwiri cukari, wa mbere ni cukari mwenyewe, glucose yenyewe, na the complex riu ni the starches ici turauga urio ya mbembe uthie ithie process ya digestion igatuika ki glucose. At the end of it ciothe ni ki ni starch. Kana the end product ya guthia the complex carbohydrate, at the end of it in the end is glucose. Nigu igiuga itakuingirira muno science. So the complex kindu kiria gitarakuhe cukari direct nikio kiega gukira kwa kindu kiria girathii gwikitetia kiongereire cukari. Tariu ungioya mai uringie na glucose unywe ndwage na energy, no nio the best source of glucose. Asha mwiri waku bati urie starch, urie gatheri gaku kana ngima kana mucere, uthio kahora uririsi cukari mwiri-ini waku o kahora, tondu noguo mwiri waku signalaga kana your mind, your brain, it signals the pancreas kuruta hormone area controlaga cukari twitaga insulin o kahora, no ti kuhe mwiri spike ya cukari no aingi horo rimwe. Twanyita tutakuingirira science muno. Hena kiuria kingi kia mwisho on the packed milk. Iria riri rauma ng'ombe-ini tugire the shorter the distance from the source to the mouth the better. Iria riria the best ni riu ukamire ng'ombe ria camukio wanyua niguo. Iria riuma hau ritwike ni riragirwo ni factory company iritire na distance ya kuma mucii guthie factory, ningire gukuona mitungi hena mundu wa nduthi ugukua, you know there is still contamination. Iria riria ria kinya factory ta Brookside kana whatever Githunguri Dairy kana wherever rithia rikaingira macini-ini iricamukagia. Koguo iria ria packet riria riikaraga ihinda rinene riandikitwo UHT, ultra heat treated milk, ricamukagio na temperature cia iguru muno na rigacirwo karatathi-ini kau ungikarora thiini kahana ta ka aluminium kaundu niguo riikare. It's just a means of preservation. Koguo tutikuga ni chemicals rikiritwo, tondu githomo gia treatment ya iria niguo riikare. Tuga post harvest treatment ni indo nyingi muno. Kwina kindu ugupack wikire bag-ini airtight, tariu ungikira karatathi kohe biu gataraingiria riera ucikie fridge ni iguikaikara, no ti chemicals wekira niguo. Ungikorwo ukienda gu preserve kindu ta ici twita sausages and the like, no nginya ucige under freezer, chilling or freezing for preservation. Ona nyama ndugwikira freezer-ini na ikare wiki, no kamiruga na ndigukorwo iri spoiled. Tu assume Kenya Power ndinahoria thitima
nyama ĩyo ndĩngĩkorwo ĩgĩte contamination kana bacteria itigũkũra by just freezing. Hena ĩyo rĩu ya gũtreat kana preservation ya kĩndũ na mwaki. So one of it is milk. Iria kũgererio temperature ĩyo ya igũrũ mũno ihinda rĩnini na rĩgapakwo na karatathi kau gataraingĩria rĩera. Koguo iria rĩu rĩtingĩthũka na ihenya. So the training on food science and milk treatment is your ultra heat treatment. Iko over 100 degrees ndingĩririkana wega the temperature. Hata korwo rĩu arĩa marathondeka iria nĩ kũrĩ kaũndũ meyongereire inafaa tu hiyo kuchemshwa. No rĩu iria rĩakinya factory nĩ rĩthiaga rĩkarutwo maguta. Ũngĩthoma packet ĩko yandĩkĩtwo fat controlled kana fat reduced. Kĩrimũ gĩkĩ kiuma iria-inĩ gĩgathondeka bata, magatwenderia bata kando na iria rĩrĩa rĩendio rĩgakorwo rĩtirĩ na maguta maingĩ. Nĩkĩo iria rĩrĩa rĩrauma ng'ombe-inĩ rĩrĩ na kĩrimũ. Waruga cai rĩ ũtindaga ũkĩruta kĩrimũ nĩguo. No rĩrĩ rĩa packet nĩ rĩrutagwo kĩrimũ maita maingĩ. Tondũ maguta macio nĩmo marutaga magathondeka indo ici ingĩ, magathondeka bata na magathondeka indo ingĩ ta cheese. Sawa sawa. So nona hĩndĩ ĩno wenyihĩria distance warĩruta kwĩ ng'ombe wacamũkia. Ona indo icio nona citinanyiha. Hena kĩũria kĩũrio gĩa seeds. Indo ta njũgũ karanga, cashew nuts, ground nuts kana peanuts. Ground nuts you have to roast. Indo ici to seeds, hena to seeds tũngĩ tũkorwo tũrĩ very small. To flax seeds, chia seeds and all. No nginya break that bond. Tondũ seed is supposed to germinate. So for you to consume no hũthĩre mwĩrĩ-inĩ, you either soak or you roast. Cooking, a bit of cooking. Nikio kuri andu mataragĩria makaria ũhoro wa raw foods. Kuri indo itangĩrĩo ciĩ raw. If you take them raw, citigũgũteithia mwĩrĩ-inĩ. So soaking also nĩ breakaga kĩ? Mbegũ ĩyo ĩtige rĩu gũthiĩ atĩ ũrĩa survivaga. Ũngĩrĩa let's say take a fruit like passion. Ũrĩa tu itunda ũguo ũmeretie. Mbegũ ĩyo nĩ ĩthĩagwo? No. Lakini when you blend or beat that seed, you may crush. You may use some magnesium in that seed. So even the chia seeds, you soak them. When it's the others, the nuts, you roast. Tuamwe. Kore andu mariaga raw. Some people eat nuts when they are raw, which is not the best. Tondu kindu hindi yo gia thio, hindi yo gia soko, hindi yo kia ruguo, noguo nutrients igotwika ki available mwiri-ini kana mwiri waku ukahota gucitumira. Ndikana he kiuria da means. Ndina kiuria. The? Yes. Kwina chemical ĩrĩa disinfectaga maĩ na nĩyo chlorine. Na harĩ cuba nĩ hakoragwo na percentage ya chlorine. Yes. Na chlorine ni harmful to our bodies. Na kĩrĩa ingĩũria nĩ ndingĩnyua cuba nyingĩ tuge ta cia maĩ rĩ, na chlorine ĩyo percentage yake ndĩgũthiĩ ĩkĩongerereka mwĩrĩ-inĩ, ndĩngĩ affect mwĩrĩ wakwa. Chlorine. So hena indo iria twĩtaga, think Dr. Susan hau onake no andeithie. Orio ũhoro wa chlorine as a chemical ĩno ĩteithagia kĩ gũthondeka maĩ. So we treat water using sodium hypochlorite. So ĩna chlorine. Nĩyo ĩthiaga ĩgaikio maĩ-inĩ ĩkoraga germs. Hena indo iria twĩtaga necessary evils. Tũtingĩ avoid chemicals ciothe. Tondũ rĩu tũngĩtua gũtũmĩra maĩ matarĩ mathondeke, water that is not treated, tũngĩkorwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno. Mĩrimũ ya diarrhea, maĩ maya nĩ manyitanire na kĩoro na kĩ, mekĩrwo chlorine nĩ ĩroraga. So chlorine ĩrĩa ĩtũmagĩrwo gũthondeka maĩ ĩkorwo ĩthime. Mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũdua with the excess. Tondũ maĩ tũtikuga tũnyihie atĩ tondũ maĩ mau mena chlorine nĩ tũkũnyihia consumption. Ona marĩa ũrataha gwaku tap mena chlorine. No rĩu iyo mingi, it will affect you. Kwĩna andũ magĩa icio acidity, balance yaku ya pH kana nda yaku ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo na gĩthimi ĩka affect. No nĩ tũtũmĩrĩte percentage ĩrĩa ĩtarĩ yo. Percentage ingĩtũmĩrwo ũrĩa ĩbatiĩ by the water companies, the water is safe. And even the chlorine used is safe. Mwĩrĩ waku nĩ ũkũhota kũrũa. Susan, you talk, clarify your ũndũ ũngĩ ũtwĩre ũndagĩtarĩ he ũndũ ũngĩ extra. But for us, we know the percentage used in the sodium hypochlorite gũthondeka maĩ kana chlorine ĩyo ũiguaga maĩ-inĩ ĩkorwo ĩ safe, na mwĩrĩ waku ĩngĩkorwo excess nĩ ĩkũhota kũruta. Thank you very much. I appreciate.
Twarĩ na ciũria rũtigarĩte tũhũrĩre Purity rũhĩ. Thank you so much. Thank you so much. Twakena mũno na gĩthomo gĩathira akorwo wĩna ũndũ ũngĩ ũkwendaga kũmũria nowe gũkorwo na ndagĩka cigana ona twarĩkia gĩthomo. Thank you so much Purity. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ĩyo ti athoma nĩ tũhĩga. Good. Rĩu reke tũrũgame na igũrũ. Nĩ hĩndĩ ya kũheana mĩhothi itũ. Na tũkũheana mĩhothi mũrigiti haha rĩu nĩ Jesũ mũtangĩri atwĩraga ndeto njega ũigue mũgambo wake gũtirĩ rĩtwa rĩega ta rĩtwa rĩa mũhonokia nĩtũgathe rĩtwa rĩake nĩ Jesũ mũrigiti orĩ ũngĩ gwĩtĩkĩra woherwo mehia maku na ũheo ũhoreri na nĩũgatũũra nake. Gũtirĩ rĩtwa rĩega ta rĩtwa rĩa mũhonokia nĩtũgathe rĩtwa rĩake nĩ Jesũ mũrigiti. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho ithe witũ wa matu-inĩ kuona nĩ watũhe kanya ga gũka kũheana iheo ici thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tũgũkĩenda gũgũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima mawĩra ma moko maitũ marĩ ma kwandĩkwo marĩ ma biacara. Mwathani ũtũrathime Ngai na nĩgetha rĩrĩa tuoka nyũmba-inĩ yaku tũtikanae kwaga kĩndũ gĩa kũruta. Rĩu mũthamaki mwega ici igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku tũkwenda gũciamũrania na iria ingĩ ciothe Mwathani na tũkahoya cirathimwo nĩwe na nĩgetha mũthamaki mwega ũtungata waku ũgĩthiĩ na mbere ona ithuĩ Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtũririkana. Nĩ wega nĩ tondũ wa aya othe matambũrũkia moko mao maheana Mwathani marathime no meke wega. Arĩa matauma Ngai witũ we mũrathimi ũrathimanaga marathime na nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ makona kĩndũ gĩa kũruta nyũmba-inĩ yaku. Twakiuga nĩ wega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Na rĩu tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩ a ithe witũ arĩa mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũndũ wa kũrehe mĩhothi ya ngatho na icunjĩ cia 10 o ta ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Twagĩkũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa wathĩtie thĩinĩ wa Thaburi ya 50 na mũhari wa 14 Mwathani ũkĩhingie igũrũ rĩa rĩothe mangĩkorwo marehete ngatho ciao Mwathani. Na ũrĩa weranĩire mũthamaki mwega atĩ nĩ ũrĩkũmaga memenyi Mwathani tĩkĩra kũrũmĩrĩra kiugo kĩu ũkĩhingie nĩ tondũ wa aya gwathĩka kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai witũ wa matu-inĩ tĩkĩra kũrathima mĩthabibũ yao Mwathani na nĩgetha ndĩkanae gũita kĩro ihinda rĩa gũciara rĩtakinyĩte Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Mawĩra-inĩ mao Jehova reke kũmenyeke wĩ Ngai nĩ tondũ wa wathĩki wao na gũgũtĩĩa Mwathani ona mũno makĩria gũtĩĩa kiugo gĩaku Baba. Rĩu Ngai witũ wa matu-inĩ tũkwenda gũtangatha mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũgwathĩkĩra na gwĩka o toguo wathanĩte Mwathani. Aya matigũthiĩ merungu rwa kĩrumi hĩndĩ ĩngĩ no aya tũkũmeta rathime na arĩa ũrathimĩte tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩruma. Aya nĩguo twatangatha atĩ nĩ ũmarathimĩte na mawĩra mao matikũrumĩka na gũtirĩ ũndũ wao Mwathani ũngĩtuĩka wa kũrumĩka. Rĩu makiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani twahoya kĩrathimo gĩaku twahoya Mwathani kĩgongona gĩkĩ kĩarie igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao igũrũ rĩ mawĩra mao makuone Jehova na kũmenyeke atĩ we wĩ Ngai. Makiumagara na magĩcoka Jehova mainage ũhoro wa wega wa ngumo yaku. Rĩu Mwathani ũromarathima no meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ
nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo kuo thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ na gũthikĩrĩria Ngai witũ atũrathime na atuĩke wega. Maũndũ marĩa marĩ kuo no maya maroka screen-inĩ citũ na marĩa mangĩbatara gũtĩtĩrithio nĩ megũkorwo thĩinĩ wa ngurubu citũ, no nĩ tũkũririkanio atĩ gĩkundi kĩrĩa mokĩte na Purity megũkũ nja, na koguo twarĩkia service itũ tũtigetĩkĩre kũinũka ũguo, nĩ tondũ nĩ ũhoro mwega, nĩ ũhoro wa ũtugi mũnene kureherwo camps haha nja, atĩ ũngĩkorwo wĩna kĩũria hihi kana ũndũ kwendaga kũrikarikĩrio ũtaũkwo makĩria megũkũ nja, nĩ wega tũcerere hema ici ciothe ciĩ gũkũ nja nĩ tondũ cirehetwo nĩ tondũ witũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda gũtĩtĩrithia nĩ atĩ thutha wa service ĩno nĩ tũgũkorwo na service ya back to school tũkĩhoera ciana, na koguo nĩ tũkũria arĩa mena ciana iracoka cukuru, universities, colleges, ona ithuĩ andũ agima no tũthomaga arĩa twĩ cukuru twĩtĩkĩre gũka thĩinĩ wa service ĩyo, na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Rekei tũhoe. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria service ĩno nĩ twĩhothire moko-inĩ maku, twakũhoya Ngai na twakwĩrĩgĩrĩra kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro, na nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ũguo nĩguo warĩkia gwĩka. Rĩu ndungata ici ciaku cikiuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, Mwathani tũkwenda kũhoya guoko gwaku kũgĩa igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa mathaa maya matigarĩte ma mũthenya ũyũ, tũgĩkũria Ngai ũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra na kũmarathima na kũmeka wega. Ithe witũ wa matu-inĩ na arĩa marĩcoka cikaro-inĩ ciao Baba, nĩ twakũhoya Ngai witũ ũthiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmeka maũndũ ma ũtugi. Twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ wa ũtungata ũrĩa wĩ gũkũ nja, ona makiuma magĩthiĩ gũtungatwo Mwathani ũmarathime, ũmeke maũndũ mega ona ma ũtugi Jehova. Nakĩo kiumia kĩrĩa kĩ mbere itũ Mwathani tũkwenda gũkĩneana moko-inĩ maku, nĩ tondũ tũngĩambĩrĩria kiumia kĩu tũtarĩ nawe no gĩtuĩke gĩa tũhũ mũno, na koguo Ngai nĩ tũkwenda gũkũhoya wĩtĩkĩre ũtwarane na ithuĩ, gũkorwo ho gwaku gũtũtongoria riumagarĩro-inĩ ritũ, gũtinda na ona kũhũndũka gwitũ Mwathani, ũgatũrathima na ũgatwĩkaga wega. Mawĩra maitũ Baba kiumia gĩkĩ tũratangatha nĩ marathime, tũkanĩrĩra na tũkaumbũra na tũkauga ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ arathime na tũriumagaraga Ngai witũ tũgakuona nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũririkana arĩa tũtigire mĩciĩ-inĩ, amwe matekũigua wega Mwathani, twakũhoya hinya waku Ngai tondũ nĩ ũtwĩrĩire ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgĩe igũrũ rĩa acio marwarĩte Mwathani, maririkane meke wega nĩ tondũ mũtugo waku Jesu kũrĩa wathiaga watigaga weka wega. Ona rĩu Mwathani twakũhoya thĩinĩ wa ciarwaru ũmeke maũndũ mega, ona arĩa maracakaya Mwathani, akristiano aitũ arĩa twĩtainio nao a nyũmba citũ Mwathani, ũmaririkane Ngai witũ no meke wega. Rĩu Mwathani ũtwarane na ithuĩ na ũtwĩke wega, na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Rwĩmbo rwitũ rwa kuuma nĩ rwĩmbo ũndongorie Mwathani Jesu, ũguo noguo tũkwenda kuuma tũkiugaga tũtongorio nĩ Mwathani tondũ atũtongoretie, nĩ tũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Rũgame na igũrũ. Ũndongorie Mwathani Jesu ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũ